Gikundi gĩa keri gĩa timu ya bururi iria irathiĩte Morocco kunyita itemi ngucanio-ini cia gitaru kĩa Africa nĩgĩkorirwo gĩgĩcokereria bururi-ini miaraho ya umuthi na kwamukirwoo nĩ mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Peter Kaberia ũrĩa wĩranĩire wĩrutĩri wa thirikari gutigirira athaki nĩ marĩhwo wiki ĩmwe mbere ya kumagara gũthiĩ kunyita itemi mathako-ini oro mothe. Today, I want to announce that from now going forward, every time we have a team going out, we will make sure that 14 days before departure, all the issues to do with the allowances and their money is sorted. Kugerera captain wa timu ĩno Julia Ciego mena gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo maiyũkĩtie ngoga 31 thĩinĩ wa ngucanio ici, gũkũ ningĩ agĩtĩtĩrithia atĩ nyingĩ wa ngoga iria irakorirwo ikĩhotwo nĩ cia athaki ethĩ arĩa matarĩ manyita itemi thĩinĩ wa ngucanio cia gĩtarũ kĩa Africa hĩndĩ ĩngĩ. It's really pleasing considering the fact that I think maybe we were very few who are senior athletes in this team, but the medals that we won came from the juniors, which is something pleasing for us as a country and for the future of sports in this country. Timu ĩno rĩu ĩgũkorwo ĩkĩingĩra meharĩrĩria-inĩ ma ngucanio cia World Championship iria igakorwo ikĩhanĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Qatar, na kũrĩa timu ĩrĩa ĩkarugamĩrĩra bũrũri ĩratanywo gũkorwo ĩgĩcagũrwo tarĩki 12 na 13 mweri ũyũ wa kenda. Next week on 12th and 13th we are selecting the World Championship team for Doha at Nyayo Stadium. I want to invite all the Kenyans to come and see who is being selected, and we'll name the team immediately after that so that they can go and represent also our country in the World Championships that is coming up in Doha.